Ikireka rĩa kerĩ rĩa Wanyama Royal Charity Cup igatabania kwambĩrĩria rũciũ thukuru-inĩ wa St Mary's gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na kũrĩa rĩgucĩrĩirie timu 13 cia tũmwana na 8 cia airĩtu. Mũharĩrĩria mũnene wa ngucanio ici Victor Wanyama akĩaria augĩte nĩ njĩra ya kũrũmĩra taranda nini cia mũbira wa magũrũ nĩguo narĩ ciana ici igakinyĩra ikĩro cia gũthaka kĩmabũrũri. Hopefully it can be a long-term also partnership with us, so we can so that we can also produce other great footballers, and also girls now they are participating in our tournament for the first time in this second edition. So hopefully we can get good players to go and play for our national team and do well as well. Na nĩguo gũtigĩrĩra mbĩtĩka ici nĩ ciakinyanĩra ũũ wega, kambuni ya iria ya Brookside Dairies na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtungatĩra ciana kĩmathako ĩkĩrũgamĩrĩra macindano ma mathukuru ma Term 1 nĩ ĩrekereirie ciringi mirioni 1 arĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ngucanio ici. Acknowledge their presence today and the partnership that Brookside will have with charity, with the tournament. As you know, Brookside has committed. Is committed to nurturing sports, especially nurturing our youth and talent. Willing to work with you, to partner with you in this project that you are about to start. So right from the beginning, we will work with you, train you on how you can go about this. Na kũringana na Abdul Haq, mũtabania wa ngucanio ici, ahotani makainũkia imanjĩka itiganĩte cia mbeca kũrĩa ikanengerwo aciari a ciana ici nĩguo irũgamĩrĩre mathomo mao. Winning team, when they come to collect their winning after the tournament, they are always accompanied by their parents to come and collect the winning. So don't think the money will go to an under 16-year-old to spend anyhow they want. No, it goes to their parent too. Obviously, we insist if we can, we pay for straight to their school. So that's what we are trying to push, and that's what they're trying to push to also show you can be best in this, but also don't forget that education is still as important. Ngucanio ici ciambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ igatirihwo mũthĩ wa kiumia. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.